Mwikuirwo Peterson Njiru uria urari murata wa hakuhi wa abithaa uyu wakinyirio igoti-ini ria Murang'a thutha wa guikio ngono ta umwe wa ekuirwo. Maabithaa a ruhonge rwa uthuthuria DCI mahoete igoti rimahe ciumia igiri niguo kurikiriria uthuthuria wao. The offense of murder your honor requires extensive investigations, thus warranting us ample time to complete our investigations. Mucirithania Sheira Nyaga nĩ etĩkĩrĩte ihoya rĩu na gwathana Mwikuirwo agacokio igoti-inĩ tarĩki 30 mweri ũyũ rĩrĩa cira ũyũ ũkagwetwo. Borithi no marethana na Mwikuirwo ũrĩa ũroneka kamera-inĩ cia CCTV akĩingĩra nyũmba-inĩ ya abithaa ũcio mũthĩ wa Jumatatũ thaa 3 cia ũtukũ na gũcoka kuma thaa 9 cia rũcinĩ kĩroko gĩkĩ kĩngĩ akuĩte TV, mũhuko na thimũ ya abithaa ũyũ. Mwĩrĩ wa Pauline Wangari urakorirwo gwake ira kiroko uri na nguraro cia gutheca nguona kahiyo. Ngiribotera Inoro TV kuma kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa ni Victor Kinuthia.